Nĩ matigari ma ngari cia goro na ngari nene iria iragucio kuma muharuruka-ini uyu wa Sikona barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mai Mahiu. Nĩ thutha wa rori iria igucikuite gukuruhana mutino-ini wa barabara na kugaragara mathaa-ini ma thaa 3 rucini wa gatano iri thabari-ini ya gucitwara Uganda kuma Mombasa. Tuite ngari ta ithathatũ guo iria igũthiaga mwena wa Uganda hindi ya yũkire yaremwo nĩ kũhũra kona tondũ nĩngĩcokire mwena wa bara hanini nĩguo hote kũhũra kona. Rĩu ndereba ũcio nĩ mũgeni mũndũ oĩ ngari nĩ ambaga kũhera ngura ĩyo okire ohera kona hakuhĩ nacio ngari ciuma igũrũ ciagucia cia mĩtwara ciothe kĩanda harĩa kĩanda yagaragara nginya kĩanda. Kũringana na komanda wa borithi ya trafiki kaunti-inĩ ya Kiambu Jacob Mutuma, mundu umwe uria ni ikanga ria rori ino akuire hau guku ndereba akigurara na gutwarwo thibitari. Wakati dereva alifika pale kwa hiyo mahali panaitwa Sikona, alishindwa kudhibiti lile gari na likakosa mwelekeo na ndiposa likaweza kuvingirika likateremka upande wa ile escarpment ambapo kulikuwa na tanboy wake ambaye alifariki papo hapo. Ilikuwa limebeba magari 6 na kulingana na ripoti ambayo tumepata ni kwamba ilikuwa inaelekea upande wa Uganda na yale magari yameweza kuharibika kiasi ya kwamba imeharibika zaidi. Mihang'o ya kugucia ngari ici kuma muharuruka-ini uyu ni utumirire ihinda iraya ni undu wa kwaga ataramu wa kuhanyukia mihang'o ya uhonokania na kuruta ngari ici kuria ikugaragarite guku borithi makigitira ngari ici kurukio indo ciacio. Kwa sasa tunafanya juhudi ya kuweza kuondoa ile magari na pia tuweze kufanya mpango wa kuweza kuliondoa lile gari tupeleka katika kituo chetu cha polisi tunapoendelea kufanya uchunguzi wetu. Muingi ukoretwo ukiendekithia barabara ino kwaramio niguo kunyihia kona nyingi iria iri barabara-ini ino kuona mitino ni yongererekete makiria kumana na mihang'o ya ngari na marori ma thabari ndaya kuongerereka barabara-ini ino. Batie kurungwo kona hanini niguo ngari ikahota kuhura makona uguo arake na kona ithi ikiaramitio hanini uguo niguo ngari ikahota kuhituka na thiini wa kona. Ndoine Hainoro TV kuma haha nĩ Sikona barabara-ini ya Mai Mahiu kuma Nairobi. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.